Kurima muteka numono gwito mukurima Ciana ni ciana ngono cia muthuri uyu maniro gano Airetu wake no konga twikire bikira na nyuki Jongi ciugaga ni thio hakanite mwari atuike namba tondu ari na mbia Twende sana nacheza box star 779 hash Eta boka boge koyo Eno agane hiti Ginyage thogora kwa mukuri mangikora andasi Gikora noga nirindi wanji kwa inaga kirorero Tondu ekirite kamubuta gatune kareta itithio Tukimumunya na nginya murata yakiumo ni ngoma ngitiro thigari Etagoka boge koyo Tozie Nyoba nai Atwaragwo na kihuta tengethie guikiora ndirova Wanji kwathie kumathekia kerwo ni tuonaga mamburi Akiuga ndekuingira na ndirova gikio ta ikonia Akigutha muthigari na rwati akiuraga tha Eke mundu arimwo Airetuko nendaga ndware githiga nongiago oti Ndathiaga nguhi na kwarume makaua na nderi Ngerio ni thingira ngari ngoinukia ngithuka kiongo Andu wa gukombora tagithi ndakomborire mbathie Gwitwo cuba ndani Giukira na mondo Shamara Giukira na mondo Sandiri wakwa Ngimunyita guoko Shamara Kinya kairiga Yuga heo sonda Ari kwe kisingo na jadi taratona Yuga heo sonda Ari kwe kisingo na jadi taratona Masaria waga shuru Kaide ka baba Mama Yukira na mondo Kandirini wakwa Inge munyita guoko Kinya kairiga Yuga heo sonda Ari kwe kisingo na jadi taratona Shamara Kihumo kia muciini gia kuria ciarirwo Riua kana korwo sonda thire ngomongo Ciugo ici ndirerirwo ni athuri a githiga Maraiga ikumbi riakwo mucii ti mugunda Kanli Mwangi Kaide ka baba ndakona Ni karuni Takuite ngithie kuria na tumirembo Gikorere no ni athuri akaruma indo Ndahuragwo kici nginya ciao bataimu Yonainia mutwe ngimenya hari undu Na mai makaiga kamoge kurunde kwejoringi makaiga ikoberia kwa mucii mugunda Kamugawaine Wando andikitwo mwena wa Libarori
Pesa cia kude ukairoka. Yo mani. Ile andathie hau kamukawa-inĩ nĩndakenagio nĩ savesi ya cuthi ndiamenyaga harĩ ũndũ anjĩciragia ogithĩ nake atwĩre anjĩhĩtagĩra ingene wa mami ndagũtũma gwĩ switi ũthiũ mũiguithio ũcio ndwarĩ wendi wakwa nĩkũhaija kwa twahaija kiro tũkĩrwo narua wĩkĩo ndũrathira. Unithaina cio tuko nĩgũthiĩ rĩu tũnorete na mũciĩ tũtanakinya harĩa twacukagĩra ndereba kĩrwa tũnye ngari gĩthaka thaka-inĩ twerirwo tũrute nguo o mũndũ acomoke na thuti ya Ngai tũkĩrwo tukamatane mbirimiri wakarĩndĩ ahĩmbĩirie ngĩigua ta ngũkua ingene wa mami ndagũtũma gwĩ switi ũthiũ mũiguithio ũcio ndwarĩ wendi wakwa nĩkũhaija kwa twahaija kiro tũkĩrwo narua wĩkĩo ndũrathira. Andũ a YouTube ndĩramwona mũno harĩa Inooro TV YouTube ndona mũkĩte na njĩra nene mũno mũno. Thaka-inĩ twerirwo tũrute nguo o mũndũ acomoke na thuti ya Ngai tũkĩrwo tukamatane mbilimbili Suzana kahĩmbĩirie ngĩigua ta ngũkua ingene wa mami ndagũtũma gwĩ switi ũthiũ mũiguithio ũcio ndwarĩ wendi wakwa nĩkũhaija kwa twahaija kiro tũkĩrwo narua wĩkĩo ndũrathira. Wewe pesa ciaku cia kũhinga mũgithi star 779 hash na ihenya ndũcarie indo star 779 hash Karamugawanie mĩjangarige kwandĩkĩre marũa maya nĩ marakara tondũ ndingĩenda gũkĩono kiuma na njĩra kana ngoro yaku ĩkwĩre ũrĩ wa karigĩ tondũ ndingĩenda gũkĩono kiuma na njĩra kana ngoro yaku ĩkwĩre ũrĩ wa karigĩ mama. Naguo wendo itĩkirie ũgĩtingiara ndũkĩmenya ndakwarĩrio kenda kũmeria na mũrũgarũgo mũingĩ ta wa kiumĩri ndũkĩmenya ndakwarĩrio kenda kũmeria na mũrũgarũgo mũingĩ ta wa kiumĩri mama. Subone mukwe kikige dilo na ke tata ne muku ora giria ndo nyodema mare gothira mare kia gothira kaigo na yori muku ora giria ndo nyodema mare gothira mare kia gothira na yo kaigo ri muku mama. Udakosia akunguire na tamawae Tuga wakuriruka makehoera Udakosia akunguire na tamawae Tuga wakuriruka makehoera.
etagwo Mĩrĩro Pocio na kutaga wĩra Rogiconi Rũndwa wanago etagwo Kamũgĩkũyũ Igua ũcio mwana wa Gĩkũyũ twende Kamũgĩkũyũ Mĩrĩro Pocio nĩndamũririe etĩkĩre tũthiĩ mũkainĩ nĩguo ndĩmuoya ngakĩrĩra ya mũtũrĩre wakwa Rũndwa tondũ no ngathĩti-inĩ thomaga ũrĩa makuaga nĩ ng'aragu Rũndwa. Faiboji harĩa YouTube Inoro TV zikunye nasioke Faiboji aya kusia ũyũ akarĩte na maithori aitire nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩu aririkana ciana ciao na aciari makuire nĩ ng'aragu twende nĩ iria ciendaga iti mũrimũ Jua wewe Ngai teithia andũ arĩa aturũkana mamanya rũgendo itanĩrĩ wathiĩ tũgacoke eno ngĩnjigĩte muoyo mama ũrĩa wĩtagwo mamanya gũkindĩria eno ngĩnjigĩte muoyo mama ũrĩa wĩtagwo mamanya gũkindĩria Onyere wawaya Maria nĩndakora nginya mũndũ wĩtagwo Samuel warũkora mũndũ wĩtagwo David Ole Mpesa Neka Mũgĩkũyũ Irĩrĩ tirĩrĩa ngũturagĩria maru kĩrĩraga maithori ngũĩmbĩirie no gathiĩ biũ mamanya rũgendo konesa na mamanya gũkindĩria twende pesa ciaku star 779# ikithirĩte cagũra gathandũkũ gako nengera mbeca star 779 Igua ndĩrorio ngete mbĩgĩga ciaku Happy New Month ũkĩhutia burĩ Mungu korwo ndĩnja kĩrĩa ũcio njigĩte andũ mũhoyo ũrĩa wĩtagwo mamanya gũkindĩria kĩrĩa ũcio njigĩte andũ mũhoyo ũrĩa wĩtagwo mamanya gũkindĩria wanago wasansi indirorio ngete mbĩgĩga ciaku ũkĩhutia burĩ Mungu korwo ndĩnja kĩrĩa ũcio njigĩte andũ mũhoyo ũrĩa wĩtagwo mamanya gũkindĩria kĩrĩa ũcio njigĩte andũ mũhoyo ũrĩa wĩtagwo mamanya gũkindĩria twende kababa twende hapa kababa okay hapo Eli hapo Eli Shamora amesalimiwa na nchi jamaa umesalimika sana Arago bila Kenya rugendo Makadam ndio tumecheza hapo in the spirit Ananihe mheshimiwa nenda kũgeithia etagwo Honorable Kĩmathi gaithĩka mũno haya Ndĩgandĩke tũraini twĩrĩ mũrata wakwa kũrĩa nĩ wendo nĩ cani waku wacoritaimu na ngũhe mbore na rambirambi cia macakaya ngĩkũmenyithia mũrata wakwa ndagũteire aiai kuma rĩrĩa wanjirie mĩhang'o ya maikendi Marese kazini ciaku ikima Nairobi igĩkinya Mĩrũ nĩndamenyire Kamũgĩkũyũ ngavĩte ndegwa ingĩthoma meba aca mũrata na ngĩmũkũnja kama maspika gaithĩka mũno na David Ole Mpesa nĩndakuona nginya mũndũ wĩtagwo Fredrick Eri harĩa mwena wa YouTube Faiboji wewe ĩraga mũgĩ mũno rĩrĩa ũkũhenia wathiĩ thibitarĩ kuona tata wanyue mũrwaru gacoka kuona ũyũ na ngari mũmunya kĩmũ nĩkĩ mũthuri gĩtungu mũno kĩrũta nyũngũ aiai mũciĩ ũinũkaga tha kenda ũrĩ mũrĩu na ndũrĩ thoni ũkiuga ikĩtie kazini yaku ũrititũire mũrata wakwa tũrĩithagia andũ mũthenya ũcio noguo ndagũteire akorwo ndũĩ etagwo Kamũgĩkũyũ arauma wa nguru na maua kanene
Kureri teria thimũ-inĩ mũrata wakwa atĩ tondũ ndiokire gũkuona ũrĩ mũrwaru nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũyũ mũrata thikũ 10 ũyũ kũnyuĩrwo mararĩ 10 ithatũ mwendwa aiai ti mũng'aro kana kĩng'ũki kana menja irio na nĩ mũtugo mũrata wakwa menyeririe ũthubanagĩria mawendo ta njoi bothe ona ũkĩrĩo we mwene ndũyu Bwana Thomas Muriuki, MCA wa Mukora Ward, pia constituency Kirinyaga County. Itireilaga mugi muno yokuendia yedi vita rekona tata wanye murwaru soka kona oyona ngari munya kemu yedi kemu thuri getungu muno irota jongo aiai mucio inukaga thakenda uri muri yena ndore thoni ukiga igetie kathini yaku yepoliti toire mũrata wakwa turithagia ndu ye muthenya ũcio no ngũndagũteire akorwo ndũ Ende sasa. Ni hawa mada. Ani wakaje ni maora wa fiska. Ako mitamboni. Igwe. Maora wisa. na moto atene ndo eno jiro tumira maru okai ati kutoka ndigire na maithari na ruoro nene ngoro-inĩ utiga watambia ciari yakwa no kĩconi nginya cece okiga yako yeaga na mabere ndũmĩikara mũndũ wacang'ana bangi njĩra ciao nĩigũrũkaga Elliot Karaini. Geire kama na vile DJ Principal. Eni paimoji zikuja James Maura geire kama. Aha. Eni Nigeria. Assam. Eni Kaya. kĩbiromena mũndũ atene tarakuma mũgoiri nginya nyandarũa-nĩ mũirũ cigano ũtigĩte thoko kauro kuma ciaku nĩ ciarora cia ngandua ĩnyĩrĩ gũtiga mweherera ciana rungu wa ikũmbĩ ta mbũri ũgĩciũria ciũria kũrĩa ũrĩcuge wathiĩ kĩnango bwĩ kũhũra waru wa ngorobu tondũ nĩkwendagio raithi Washira tatizo geire kama. Washira tatizo Mr. and Mrs. Kehumba. Geire kama na wajiko wa Sansete. Wajiko wa Sansete. Geire kama na. Aya. Nemo ilo inaro TV naro FM. Wewe. ũthoni-inĩ ngerwo mũcuba ta ndũgathenie kĩinanake ambuyokire handũ waku arakire na maku onina ĩtio anduta kĩanja ĩtikio kĩa mwere ndũkĩama na mũnyaka mũrimũ wendeirwo nũ na wanina ĩtio ngĩ mwendwa wendo witũ nĩ wa tene rĩrĩa maburi matokĩte ũkagĩra macoya Wajiko wa Sansete. Salimika mamu. Fire emoji Facebook na YouTube. Rekata muone. Rembe. Ogaya. Hedi. ũthoni ngĩkũruta kwanja mũno rĩtwa wagĩthemba kĩrega gũkinya kinyĩra kiuga kwĩyonera nĩ kwega ithi na ndegĩrĩire ti mũnyaka ndarĩ naguo wendi wothaka na thaya ndaticirwo nĩ thaka waku ĩriganĩrwe rĩgĩcegũ mwenda wakwa nĩ irumagio njambũro kũrana waku ndagĩkĩcire na makwa Yokai. Tawo kama ũgĩkũyũ. Gaka nĩ gaitũ gũciarĩra. Haya. Okay. Haukana gaitũ. Wakarede. Twende. Happy Girlfriends Day. Girlfriends Day. Aya. Wapi madem? Madem fire emoji. Leo ni siku yetu. Girlfriends Day. mwendo toka na ndina ate wendo kadira tumikuna etive maito jeri mbere yaku ndarĩ no ngĩndendete ngeninĩra agĩthiĩte mecire ona ndĩmuonete ndogonye ũkĩmenya na ndianda mũkorire rirucia akendia tũmandathi ahĩnjĩte ta rũgonda ahĩnjĩte magego akahĩnja nginya matũ no ngĩthimĩra ngĩona nĩathondekwo atendera nĩ niĩ ndamũramire ngĩmũra makĩkanga na kĩangĩ na makĩkore ndari Kamugikoyo nwagairie ni Tony wa Ngũkũ. nimesalimika sana Bwana wa USA arogo uko juu sana. asante sana Tony wa Ngũkũ geire kama. Bwana wa USA. Bwana wa
akĩgũra muroti na ngari akĩandĩkithia akĩriganĩrwo nĩ arĩa ndamũrutire nĩ niĩ ndamũramire Amadia bana otenda. Amadia ba. Amadia ba. Amũigire saruni tũteithanirie mathĩna Ngai akĩmĩrathima mbeca ikĩratambũra athera maitho akĩona niĩ ndirĩ bata akĩgũra muroti na ngari akĩandĩkithia akĩriganĩrwo nĩ arĩa ndamũrutire niĩ ndamũramire ngĩmũrama gĩkanga nake mũrimũ nĩ mũgeria nyitaga kamũgĩkũrũ ngarora ngakoma kanemo gĩwĩra naguo ndũkĩrĩ ndawa kũrwara mũno ti ũkua ndarwara jĩni waigire nĩ rwanyarĩrĩ iga nĩ kanyoni niĩ ndingĩraira rũrũ kwĩri gũceranĩrwo andũ aitũ gũkĩuma Kimani wa protocol pika ya asante sana Masereka Shuru, asante sana Julia Mother, thank you so much Mbere Cyrus Mwagi na Mr. Karaoke, asante sana Sami Nako aye asante Nikũremwo nĩ gũkwĩra umĩothie tondũ ndonanie no ngũgere ngero kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra Benitana kuona roho wa Musena na modesa wa Maria James Mwaura kuona naye modesa wa Elio de Karaili hadi mafai moji kamũraika kangai kũhuathire Ngai agĩkũigega ndĩrakonaga ngonoana mũraika gakĩonga ciana ngaiga Ngai arokũmio ĩnjeco ngĩcoka ndamũthaitha makĩria ariũkie cirũ ndĩmuonage hakuhĩ ariũkie cirũ ndĩmuonage hakuhĩ Kimi ya Facebook, asante sana Mware Murari wa Wangare, Jessica Wairimu Rasti moja Mbere Cyrus, asante sana Jessica Wairimu, thank you mana nimekucheki Mase Karaoke Iwa wakaenda gwĩkinya atĩa tondũ wa mwaka no nginya ngarigitha maitho makwa matiniarĩte maithori kuma cirũ gakwa karĩkia gũkua batamenyete kũnjĩta baba wao kama nĩ mũndũ athekaga gũkĩrwo kama nĩ mũndũ athekaga gũkĩrĩrwo Rikana mbeca ciaku kũrĩa star 779 ashika kũringa mwana ũcio kuona mbeca star 779 cagũra gathandũ kuona mbeca na maitho irigana rĩmwe ngiri magana merĩ eni ũtamerithĩtie na tigaga kũhata kũhaya Ngai tondũ nowe mũnyũngi marima mothe nyenjeirwo thikathike na ndikanahe wa kũndirithio kũrũ na ndikanahe wa kũndirithio kũrũ wanasema wako ndani maana gani lele ona to akometara joele mena ka weekend eno iroka atena aduma kodo gwetagwo burudani address 9th of August kita ya macharia medali pesa Abija, Kodoko Nana, Yogoko Africa.
Santa, thank you so much. Hakuna kuzima. Timu ya Facebook inaendelea da fire emoji, niwatambue nyinyi wote. Siporani wa Santa sana. Masekari yoki. Gani? Tutazi mwendone kengo zane uzuni uyui Benyelela tokana tuwali toa mwendone ndonge zani Mupya sube na umulitare sube utire mwe ukuwete nike Abija ikodoko nene yoko Afrika Yari waka nyuge. Sigara nani. Chudo
igakona ikananuka inyakurutire mwere warumbe maitu ito ndikamwitarĩtwa inandikamuta nkura ndimwitakio ni wanyoneire ingai katilakani nikairetu gakoni anyende muge iria nyendaga nindo mami tana menyawa ganunu ige ikendo okana ego pebi maku alido kahanya naka kuyesu twende potamania wi tosivere toheto ketie kavavendo ukijanori ya dudaine mami nane wotate ya ganawe igo fire emoji online ha YouTube fire emoji, Facebook fire emoji, iwa. Nina dina nikekwaga, kibenya wa hikakonge. Natira na kono ya akwa doli. Konani kado moina mohaya, moina gesukya na moina gesande. Mudaki na ne menya na kaego toga agwile zabi. Wana komeina meda. Ondetwa anaitone gonyunete nenyu tukomenywa tuminogere na tuwatonga netuyo tonga ni wangai wenayo orayo sonda indigwo tonge gayete dede give people what they want, give people what they want.
kisi Mironkwena Waire kisi Waire kisi Solo Toka